Kwĩragwo maĩ nĩmo makoragwo manyitĩrĩire muoyo waku ta mũndũ, ma mahiũ maitũ, ona mĩmera ĩrĩa tũkoragwo tũgĩkũria kũrĩa mũciĩ-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhũthĩri mũkinyanĩru wa maĩ. O rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa maĩ, twagĩrĩire atĩa kũhũthĩra maĩ, twagĩrĩire nĩ kwĩigĩra maĩ atĩa, na twagĩrĩire kũhũthĩra njĩra irĩkũ nĩgetha maĩ marĩa twĩnamo makorwo magĩtũteithia. Niĩ njĩtagwo Mũciiri FM Mũrĩmi Digital. Ĩno nĩ tabarĩra yaku ya Kayũ ka Mũrĩmi. Nĩ harĩa tũroraga maũndũ marĩa mothe makwĩgiĩ ta mũrĩmi nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni kuma Unidrip Irrigation, arĩa makoragwo magĩteithĩrĩria arĩmi gũkorwo makĩhũthĩra maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Etagwo Bwana Kuria. Niĩ ndĩmũĩ Kuria wa maĩ. Bwana Kuria. Oi. Karibu sana gũkũ gwitũ. Thank you. Tũgakena mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka twarĩrĩrie cia maĩ. Na no nyende kũmenya rĩrĩa ngwĩtaga Kuria wa maĩ no ũgetĩka rĩ, wĩtĩkaga nĩkĩ hihi? Wa mbere ngamba gũkena mũno nĩ gũkorwo na ihinda rĩrĩ rĩa gũkorwo tũkĩaranĩria na arĩmi na kũmera bata wa maĩ. Ũkĩnjĩta Kuria wa maĩ ũkoragwo ũkĩnjĩta Kuria ũrĩa ũngĩteithia mũrĩmi kũhũthĩra maĩ. Mbere nene kũmaruta thĩinĩ wa ĩrĩa twĩtaga the natural form, kana mbura ĩrĩa yũkaga naturally, na kũmahũthĩra ihinda rĩrĩa mabataire. Tondũ with the time nĩ tuonete nĩ gũthiĩte gũgĩcenjagia, maĩ magakorwo ti maingĩ, mena ũnyihu, na rĩrĩa moka hihi matigũkorwo magĩtũtungata ũrĩa tũrenda. Na no nyende twambe tũhutie hau. Mwĩroreri witũ no ende kũmenya bũrũri witũ wa Kenya he hĩndĩ twakorwo na mbura nene ma, na tũkauga mbura nĩ ĩratũigana, no rĩu tũkoretwo tũkĩona mbura ĩthiĩte ĩnyihĩte, na tũngĩka atĩa ta arĩmi, ta andũ, ta thirikari nĩgetha mbura ĩrĩa ĩroneka, kana hihi nĩ ihĩngĩca irĩkũ tũkoretwo, nĩ maũndũ marĩkũ tũkoretwo tũgĩka marakorwo makĩnyihia mbura ĩrĩa yuraga, tondũ mbura nĩyo tũkoragwo tũkiuga nĩyo twĩhokete mũno ta arĩmi. Tũngĩrora statistic iria ikoretwo ikĩheanwo hihi nĩ Meteorological Department na agencies iria ingĩ cikoretwo cikĩrekondi maũndũ megiĩ rĩera, nĩ tũrona kuma 1978 ta bũrũri twarecivagi mbura nyingĩ mũno ĩgũkinya nginya mils 900. Tũkĩaria ũhoro wa 2017 nĩ tũraria ũhoro wa mils kĩndũ 200. Nĩ kuga mbura ĩgwĩte na gĩcunjĩ kĩa hakuhĩ 70%. In fact nĩ makĩria ma 50%. Ũguo mbura ĩrĩa tuonaga 1978 ũmũthĩ nĩ nuthu yayo na makĩria. Na tukirora ũingĩ andũ marathiĩ makĩongererekaga, tũnua tũrĩa tũrenda irio nĩ kũingĩha tũraingĩha, mahiũ maitũ no kũingĩha maraingĩha, na tũtirĩ na bũrũri ũraneneha, na oguo tũraingĩha noguo tũrathiĩ tũgĩtemaga mĩtitũ. Ũguo kuma rĩu gũthiĩ mbere tũra anticipate atĩ gũgũkorwo maĩ makĩnyiha kũnyiha o kũnyiha. Na no twambe tũhutie hau ona tũtathiĩte njĩra cia kũhũthĩra maĩ, twambe tũrore njĩra cia gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũgitĩra maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Bũrũri witũ nĩ ũgirĩtie ũhũthĩri wa maratathi, no tũkĩrora mĩtitũ itũ no ĩrathiĩ na mbere na gũtemwo. Andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na ithaka no marathiĩ na mbere na gũthũkangia, ona amwe nĩ gũcina macinaga. Ta nĩ tũmarĩrie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũmere bata wa gũkorwo tũkĩmenyerera maũndũ marĩa matũrigicĩirie, mĩtitũ, njũĩ iria itũrigicĩirie hihi. Wa mbere mũthikĩrĩria nĩ abatiĩ amenye mũno mũno mũrĩmi. Tũkĩaria ũhoro wa forest cover, rĩrĩa thirikari ĩtindaga ĩgĩtwĩra international standard cibatiĩ gũkorwo ci 10%. Nĩ ũbatiĩ wĩyũrie wĩ mũrĩmi we ũranyita itemi rĩrĩkũ harĩ kũrũgamĩrĩra gũcokia kwa mĩtitũ. Ũguo wĩna mũgũnda waku nĩ ũbatiĩ ũkanyita gĩcunjĩ, either ũkahanda mĩtĩ mĩico-inĩ kana ũkanyita gĩcunjĩ kĩa mũgũnda waku ũkahanda mĩtĩ, nĩgetha gũteithĩrĩria kĩndũ kĩrĩa twĩtaga reforestation, kana gũcokia ũingĩ wa mĩtĩ. Tondũ ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩtũteithia gũkorwo tũkĩgĩa na mbura gũthiĩ hau kabere. Ona kũrĩ o ũguo rĩ, mũrĩmi nĩ abatiĩ amenye mũgũnda wake maĩ marĩa woyaga kana ũrecivagi atangĩkorwo desert-inĩ nĩ self sufficient. Maĩ marĩa mageragĩra kũu, maĩ marĩa maraura hĩndĩ ĩrĩa kwaura. Bũrũri wa Kenya nĩ tũkoragwo na tũtige kuoya bũrũri ta andũ kĩũmbe, arĩmi nĩ makoragwo na ũmenyo wa gũkorwo atĩ no twĩtegere maĩ marĩa, niĩ no ndĩtegere maĩ marĩa me mabati-inĩ kana maĩ marĩa maraikũrũka, gwĩtegera maĩ marĩa magoka kũndeithia rĩrĩa riũa rĩkara. Generally ta bũrũri no tuge no tũhote, no bũrũri witũ ndũhotete kũ build capacity. Kana andũ matihotete kũmenya ũrĩa mangĩĩkĩra o ene. Na haha nĩho tũragĩa na thĩna wa gũkorwo atĩ andũ makwaga kũmenya kĩrĩa menakĩo rĩ, kana menakĩo no matirakĩona, hihi nĩ ũndũ wa ũingĩ, kana nĩ hihi nĩ ũndũ wa gũkorwo matiũĩ value yakĩo. Kana nĩ ũrĩa tugaga nĩ kũ-ignore. Ĩ ta ũrĩa Mũgĩkũyũ akiugaga, kũrĩa kwĩ ngũ gũtirĩ kĩ, kũrĩa kwĩ nyama gũtirĩ ngũ. Gũtirĩ ngũ, na kũrĩa kwĩ ngũ gũtirĩ nyama. Rĩu ũgakora mũrĩmi hihi ena maĩ, no tondũ ena mo ndoĩ ndaramenya bata wamo. Ona kwĩragwo ĩragwo yarĩ iria yarĩkia kwehera. Na rĩu tũrenda tũmenye iria o rĩu ĩho. Nĩ tũthomithia arĩmi ũrĩa tũngĩhota gwĩtegera maĩ, ona tũtathiĩte njĩra cia kĩrĩu cia ũhũthĩri wa maĩ. Twambe tũmonithie maĩ ta maya rĩrĩa kũraura rĩ, mũrĩmi angĩka atĩ nĩatha ahote gwĩtegera maĩ, ahote kwĩigĩra maĩ makakorwo makĩmũteithia hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩara. Reke tuge bũrũri witũ nĩ ũthiangĩte na nĩ tweheririe nyũmba cia nyeki. Ũguo mĩciĩ mĩingĩ ihinda rĩrĩ ĩna mabati. Ũguo nĩ kuga gũtirĩ mũciĩ ũtangĩ receive maĩ. Na square meter ĩmwe ya mabati, kana tuge nyũmba, reke tuge na njĩra hũthũ, nyũmba ya mabati matatũ, ya rumu ithatũ ya mabati 12. Maĩ macio tũngĩhota gũ store no mahote kũhũthĩka thĩinĩ wa mũciĩ mwaka mũgima. Ũguo mũrĩmi nĩ arabatara nyũmba yake ĩgĩakwo rĩ, amenye ũrĩa egũtega maĩ macio manini ma kumana na nyũmba. Kũngĩkinya atĩ nĩ egũkorwo nĩ arabatara gũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kũrĩma rĩ, nĩ tũmwĩraga atĩrĩrĩ, no ũtege maĩ marĩa mathiaga na bara, kana maĩ marĩa twĩtaga run off water. Maĩ makoragwo makĩgerera mũgũnda gwake, makiumĩraga, magathiĩ bara, makora. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mbura yarĩkia gũitĩka, between 20 and 30% kũringana nĩ tĩri mũthemba ũrĩkũ, maĩ macio mangĩ makoragwo magĩtherera tũhũ. Tondũ tĩri wanyua wahũna hĩndĩ ĩyo, maĩ macio mangĩ matingĩhota kũrũgama kana matirĩ na handũ ha kũigwo. Ũguo rĩ, tũbatiĩ twĩyũrie mũrĩmi angĩteithĩka atĩa kana angĩteithia atĩa we mwene. Wa mbere, ndũgeterere nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkagĩa mbeca cia gatinga karĩa ga guoko gaka ka mũcaina. We kana we na neighbor yaku ona mũngĩnyitana, mwenje irima ona rĩa makinya 15 kwa 20. Macio nĩ maĩ mangĩigana kũhũnia bamĩrĩ ya andũ tuge atano mategũ strain. Na ũngĩrĩma irio high value, maĩ macio no maigane gũgũthomithĩria mwana. Maĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩeterera. Marĩa tũngĩkorwo atĩ ndũrabatara maũndũ manene. Ndũrabatara maũndũ manene. O ũkorwo na ũmenyo na ũkorwo na wendi. Na wendi. Na ona tũtanauga atĩ thirikari saidia. Saidia, serikali ingiria kati. Twambe tumenye ithuĩ nĩ ithuĩ a mbere custodian ya environment. Ona twĩragwo gũteithagio wĩteithĩtie. Gũteithagio wĩteithĩtie. Na nĩ twambe tũrore hau ha gwĩteithia ta mũndũ kĩũmbe kana na mũndũ ta neighbor wake. Ũhoro wa gũkorwo tũgĩaka damu harĩa kana kũgũra itangi matangi mekuo, inyuĩ ta Unidrip hihi nĩ mũkoragwo mũgĩthomithia arĩmi kana mũmendagĩria o indo ici? Na nĩ tũgũkorwo tũgĩciarĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria drip irrigation, tũkwarĩrĩria greenhouse, tũkwarĩrĩria njĩra cia kĩrĩu. No njĩra ici cia tũgũciĩta local cia harĩa nyũmba-inĩ nĩ mũmathomithagia hihi? Akorwo nĩ kũrĩ kĩndũ tũkoragwo nakĩo mũno nĩ ũtana, tũrĩ andũ atugi. Ũguo mũngĩtwĩra mwĩna gĩkundi, tondũ ningĩ tũtingĩhota gũthiĩ kwa mũndũ o mũndũ. No nĩ tũkoragwo na ĩrĩa tũmĩtaga corporate social responsibility. Atĩ ithuĩ nĩ tũĩ tũikaranagia na andũ na tũreretwo nĩ andũ na tũrutaga biacara nĩ andũ. Ũguo mũngĩtwĩta mũtwĩre nĩ mũrabatara ujuzi wa mũthemba fulani, tũtingĩmũima. Nĩ tũgeragia kũ reach out kwĩ communities, tũgacithomithia, cikamenya umuhimu wa gũ conserve maĩ, no na tũkahota kũmera ĩ ũrĩa mangĩĩkĩra o ene. Na kuma hau tũgatigĩrĩra atĩ nĩ mahota kũgetha maĩ mao marĩa mangĩhota kũhũthĩra. Ona demonstration farm tu harĩa tũkwambia demonstration tũkũ make sure nĩ eka atĩa, nĩ yaruta wĩra. Nĩ tũrore hau ũguo na gwitũ nĩ kabaru na andũ makoretwo makĩhũthĩra maĩ ma irrigation, makorwo magĩtega maĩ, makahũrĩra mĩberethi ĩgatwara maĩ mũciĩ-inĩ. Tũhũthĩraga maĩ maya metagwo overhead, na hihi arĩmi nĩ mamũkĩrĩte njĩra gwitũ no njuge nĩ kwamũkĩrĩtwo, no gwĩ kũndũ gũtamũkĩrĩtwo ũhũthĩri wa njĩra ta ici. Na hihi mũngĩkorwo mũkĩmatara atĩa andũ arĩa mena rũĩ hakuhĩ, andũ arĩa mangĩhota kwĩyenjera gatemu, mũngĩmatara atĩa inyuĩ? Twambe tuge atĩ ũrĩmi wa overhead kana tũciĩtaga sprinkler, tũhũthĩre kiugo kĩhũthũ Na he shooter. mũrĩmi. Na shooter. Thima gũkĩrĩ na ingĩ thikũ ici ciretwo misters na fogs, no iria very traditional kuma twauma furrow irrigation tũkire sprinklers-inĩ. Na sprinkler tugaga nĩ cia gĩtonga kĩa maĩ. Ndũngĩhota kũrĩma na sprinkler ũtarĩ na maĩ kwa ũingĩ. Maingĩ, maĩ maraitherera maingĩ maingĩ. Ĩĩ. Kĩndũ kĩngĩ ningĩ na sprinkler, no nginya ũhote gũkorwo na pressure, tondũ nyamũ ĩrĩa ĩgĩthungũka rĩ, nĩ ĩrabatara maĩ mena ĩrabatara pressure. Maĩ mena Na ngwenda pressure. twambe tũtithĩrie hau ha pressure. Ithuĩ tũtirenda pressure. Twambe tũkunde maĩ maitũ. Tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria shooter icio, nĩ tũkwarĩrĩria kũhũthĩra gravity, nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa drip, na nĩ tũkwarĩrĩria njĩra cia kĩrĩu cia gũkorwo tũkĩhũthĩra maĩ marĩa ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha makorwo magĩgũteithia. Na mwĩroreri wakwa, hwainĩ wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria cia ũhũthĩri mũkinyanĩru wa maĩ kũrĩa gwaku mũciĩ, ona mũgũnda-inĩ waku, ona mahiũ-inĩ maku, nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra kũhũthĩra maĩ macio manini wĩna mũno. No nyende twaranĩrie hwainĩ wa ũmũthĩ, ũnjĩre kwanyu hihi nĩ gũkoragwo na ũnyihu wa maĩ na mwĩkaga atĩa mũrĩ ta andũ kĩũmbe na ikundi, na mũngĩenda atĩa gũteithĩrĩrio nĩ UNIDRIP nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra hamwe kũhũthĩra maĩ marĩa manini menamo. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũgũcokereria. Niĩ nĩ tũmaĩ ngũkundaga na nĩ njũĩ onawe nĩ wakorwo ũgĩkunda tũmaĩ twaku, no maĩ maya hihi we ũkoragwo ũkĩmamenyerera atĩa nĩgetha matigakorwo makĩũra? Maĩ marĩa manini maroneka rĩ, tũngĩmahũthĩra atĩa nĩgetha makorwo magĩtũteithĩrĩria wega mĩciĩ-inĩ itũ na mũno makĩria mĩgũnda-inĩ itũ? Ndĩna mũtaaramu kuma UNIDRIP ũrĩa ũrandarĩria atĩ njĩra iria ciothe tũkoragwo tũkĩhũthĩra no kinya ikorwo i njĩra ina ũigĩrĩrĩku wa kũhũthĩra maĩ. Bwana Kuria, Oi. tuma harĩa ha kũhũthĩra sprinkler na shooter, na tũkwaragia ũhoro wa pressure. Pressure ĩno arĩmi nĩ marenda kũmenya nĩ pressure mũthemba ũrĩkũ? Tũkĩaria ũhoro wa sprinklers twaragia ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩtatũ ĩrĩa common mũno, na mũhĩrĩga wa mbere nĩ ĩrĩa twĩtaga low pressure. Kaingĩ nĩ tũ sprinkler tũrĩa tũikagia maĩ ũraihu wa kuma mita 1 nginya mita 5. Nĩ harĩ category ĩyo ĩngĩ ya kerĩ ĩrĩa twĩtaga high pressure sprinklers. High pressure sprinklers nĩ kũrĩ ciumaga kuma ũraihu wa mita 5, na nĩ kũrĩ nginya ona ĩmwe ĩngĩhota gũikia maĩ ũraihu wa 35 meters radius. Ũguo nĩ kuga sprinkler ĩmwe no ĩhote gũcover Quarter- ĩka ĩmwe. Ĩka ng'ima ya Ĩ, mũgũnda. Tondũ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ mwena ũmwe 35, Na mwena ũngĩ ũngĩ 35. 35. Na ciothe cihũthĩkaga kana cihũthagĩrwo mĩmera-inĩ tofauti, tondũ ta icio rĩu cia long range, tũciĩtaga long range, icio high pressure, kaingĩ cihũthĩkaga mĩgũnda-inĩ ya kahũa, Na mbembe. Nyeki, mbarĩ, kĩndũ gĩtangĩhũthũkio mahuti nĩ tondũ ĩ matone manene. Kuma hau nĩ tũrĩ category ya Ũguo, gatatũ. No nyende tũtĩtĩrithie hau ũguo, mũrĩmi ndagathiĩ oete o shooter kana oete o ũndũ atakũmenya Nĩ mũmera ya ũrĩa wĩra arenda. ũrĩkũ, kana atekũmenya mũmera wake ũrabatara sprinkler ĩrĩkũ, tondũ sprinkler to sprinkler nĩ kũraringana wĩra ũrĩa ĩbatiĩ Ĩrathiĩ kũruta. kũruta. Ĩĩ. Ũtanandinia rĩ, tuma category ya gatatũ iria twĩtaga misters kana fogging. Kaingĩ ici nĩ mĩhĩrĩga ya sprinkler, cihũthĩkaga thĩinĩ wa greenhouses na cihũthĩkaga kũruta kĩndũ kĩhana ta kĩbii, no nacio nĩ cikoragwo ikĩranwo either na pressure nena nene gũkĩra sprinkler iria tũĩ cia kawaida. Ũguo nĩ ihũthĩkaga hihi ta gũ control mĩrimũ thĩinĩ wa greenhouse, ta hihi no ũkorwo wakĩte greenhouse na ũgathĩnio mũno nĩ nyamũ ici twĩtaga white flies, igakorwo ona wahũra ndawa nĩ iracoka, no ũhũthĩre sprinkler icio cia fog. Wĩkĩre ndawa thĩinĩ. Ona ndũgwĩkĩra ndawa, citiendete moisture nyingĩ. Na tondũ ĩrĩa ĩhũraga ũkahana tarĩ gĩbii rĩ, white flies cigakorwo environment ĩyo ndĩracikenia, ũkahota ũgakorwo ũgĩthema. Ũguo ũtaaramu ta ũyũ nĩ mũkoragwo mũgĩthomithia arĩmi? Rĩu ũtaaramu ta ũcio nĩ tũkoragwo tũgĩka atĩa, tũkĩmathomithia. O ta ũrĩa ngugĩte, sprinkler to sprinkler. Na ũtanekĩra mũgũnda waku sprinkler nĩ ũbatiĩ ũmenye maĩ maku monekaga atĩa. Tondũ sprinkler nĩ among mĩhere ya maĩ ĩrĩa ĩhũthagĩra maĩ kwa ũingĩ. Ũguo ũtanathiĩ nduka-inĩ kũgũra rĩ, wambe ũmenye thĩinĩ wa ithaa rĩmwe sprinkler yakwa ĩitaga maĩ kiwango kĩigana atĩa, ĩrakaba mũgũnda ũigana atĩa. Ũguo rĩ, ona nĩ ũkũhota kũmenya ũgũbatara sprinkler head cigana thĩinĩ wa mũgũnda waku. Rĩu maũndũ ta macio nĩmo tũkoragwo tũkĩhota gũteithia arĩmi kũmenya, na mũrĩmi wĩra wake nĩ kũ-produce. Ũguo tũtiramũbatara atinde akĩmenya maũndũ maya. Nĩkĩo tũkaga. We nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya wĩ ta mũtaaramu, na nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda arĩmi othe ciũria iria ciothe ndĩrona ikĩingĩra hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo imwe tũgĩtwarana na nĩgetha tũthiĩ point ĩyo ĩngĩ. No nyende twarĩrĩrie ũhoro wa ũhũthĩri wa drip. Drip ĩkoretwo ĩkĩamũkĩrwo na njĩra nene, no kũrĩ arĩmi marauga niĩ ona ndiũĩ nĩkĩ, tũrehere mũtaaramu nĩgetha tũmenye nĩ drip ĩno nĩ ndũĩ. Rĩrĩa tũramera itata nĩ ciringi rĩ, atĩ o itata ũgũkorwo ũgĩitĩrĩria harĩa nĩ ciringi ĩmwe, tũrakorwo tũkiuga atĩa? O ta ũrĩa njokere hanini, twauma furrow irrigation tuokire tukire sprinkler, rĩu twĩ handũ hetagwo drip irrigation. Na drip irrigation nayo no ĩthiĩte ĩkũrĩte nginya ĩgatuĩka automated drip irrigation. No rĩu tũkĩarĩrĩria generally drip irrigation rĩ, ũyũ nĩ ũrĩmi ũrĩa ũkũhotithagia gũthima maĩ marĩa ũrahũthĩra. Kana no ũhote kũmenya, research nĩ ĩkĩtwo ĩkauga hihi mũmera ta nyanya ũhũthagĩra 500 ml kana this amount ya maĩ mũtũrĩre-inĩ, lifespan-inĩ yaguo. Ũguo nĩ ũkũhota gũtara akorwo ndĩna itina cigana ũna ngũbatara maĩ maigana ũna thĩinĩ wa ihinda rĩigana ũna. Ũguo rĩ, ona ũkĩiga maĩ, tũgĩcoka harĩa tumire ũhoro wa storage. Wa kũiga maĩ matangi-inĩ kana dam-inĩ. Nĩ ũkũhota kũmenya ndĩrabatara itangi rĩa rita 10,000 kũrĩma mũgũnda ũigana ũna. Nĩ handũ ũgũkorwo ũgĩka mathabu. Nĩ handũ ũkũhota gwĩka mathabu ma maĩ. Ĩyo nĩ factor ĩmwe ya kĩrĩa twĩtaga drip irrigation. Factor ĩyo ĩngĩ ya kerĩ rĩ, nĩ ũrĩmi ũrĩa ũratũhotithia kũhe mũmera thumu kana fertilizer actual. Ĩ atĩ akorwo ngũbataraga, akorwo mũmera wakwa ndeka, ngwĩhoka nĩ tweretheire arĩmi ũhoro wa gũthima tĩri. Nĩ tũkoretwo tũkĩmatara kaingĩ kaingĩ gũthima, ũrahe mũtĩri kĩrĩa ũrabatara. Kĩrĩa kĩrabatara. No ti kĩrĩa weciria. Kĩrĩa weciria. Ti ũgathiĩ ũkauma na mũhuko wa DAP ũgoka Ũgoka gũita. ũgaitĩrĩra. Ũguo wambe ũmenye alkalinity ya tĩri waku, ũmenye pH, ũmenye nutrient. Nutrients. Warĩkia gwĩka ũguo rĩ, kĩrĩa hatarĩ rĩ, nĩ ũkũhota kũmenya to the least percentage. Na no ũhote gũkĩgereria thĩinĩ wa drip irrigation, gĩũke gĩthiĩ he mũmera specific. Na hĩndĩ ĩno na arĩmi nĩ njũĩ nĩ makorwo makĩnjũria ciũria na nĩ makoretwo makĩũria ciũria. Ũhoro wa kũmenya ũrĩa ũgũthima maĩ, na ũthime fertilizer, na ũthime ndawa, ũtaaramu ũyũ umanaga nakũ tondũ arĩmi marauga matirĩ na ũtaaramu ũyũ wega? Ũtaaramu ũyũ wĩkuo thĩinĩ wa thoko. Na njiguaga mũgĩkũyũ akiuga gũtirĩ kĩmenyi ũtũraga. Nĩkĩo tũroka rĩu kũndũ ta station ĩno, nĩgetha tũhote kũgayana ũgĩ. Ũgĩ ũyũ. Nĩgetha tũhote ithuothe kũ make sure atĩ bũrũri witũ gũtirĩ mũndũ ũrakua nĩ ng'aragu. Na basically kĩrĩa tũngĩkorwo tũkiuga thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa drip rĩ, nĩ atĩ tekinoronjĩ ĩno ĩrakũhotithia gũthima atĩa. Hau nĩho ingĩenda tũ emphasize mũno. Atĩ ũgũthima atĩa maĩ marĩa ũraita thĩinĩ wa mũgũnda. Drip yaku to kũgũra nayo, o ta ũrĩa tugire sprinkler. Ũgĩthiĩ kũgũra drip line yaku to ũrie atĩrĩrĩ, flow rate yayo nĩ kĩ? Flow rate nĩ kuga atĩrĩrĩ, karima kau he ũndũ gathondeketwo, to karima, thĩinĩ wako nĩ karĩ nyamũ ĩtagwo emitter. Emitter ĩyo nĩyo ĩthimaga. Thĩinĩ wa ithaa rĩmwe kwĩ drip ĩitaga rita ĩmwe, kwĩ ĩitaga rita na nuthu, Kwĩ itaga rita Na 2. nĩ maũndũ mararingana na mũmera ũrĩa ũrathiĩ Mũmera kũhanda ũrĩa ũrathiĩ na kũrĩa kũhanda. ũrĩ, Na tondũ kũrĩa kũrĩ ũrĩ. arĩmi maranjũria gwitũ nĩ kũinamu biũ. He mũrĩmi ũretwo Chalo Chalo, Karĩndũndũ. Karĩndũndũ nĩ mwena wa Mathĩra, Karatina. Anjĩra gwake mũgũnda wakwa nĩ mũinamu, ingĩmenya atĩa drip ĩrĩa ĩgũka ĩndungatĩre wega? Hĩndĩ ĩrĩa drip cirekĩrwo rĩ, nĩ twambaga kũrora mũgũnda, tukona kĩndũ gĩtagwo generally ĩtagwo topography, ũkona ũrĩa ũinamĩte, nĩ mwena ũrĩkũ mũinamu, nĩ mwena ũrĩkũ ũngĩiga itangi rĩrĩa rĩrauma maĩ, na ũngĩciĩkĩra cirorete nakũ. Na ũngĩkorwo ta kwĩ mĩgũnda mĩinamu mũno mwena-inĩ wa Mũrang'a, ũgakora nĩ very Nĩ steep. Steep mũno. Rĩu ũkamenya no either no ũkĩrie Twacĩtaga contours. Contours na bedi ciaku ũgĩthondeka wa mbere ũtanaigĩrĩra drip cikorwo ũgerie as much as possible ciganane. Kuma hau rĩ, nĩ twĩkĩraga indo ciĩtaga pressure compensation. Pressure compensation nĩ kuga atĩ maĩ ũngĩmarekereria megũthiĩ na kũrĩa gũikũrũku biũ. Nĩguo nĩ mekaga. Ũguo ũngĩmahingĩrĩria me gatagatĩ-inĩ rĩ, no ũhote kũma control mathiĩ gacigo mathiĩ kahora fulani kahora karĩa ũrĩa ũrenda. ũrĩa Na ũrenda. Na nĩ ũndũ wa mathaa, na ndĩrona he kaũndũ ndahutĩtie, he mũrĩmi nake ũreĩta Wairimũ. Wairimũ arauga gwitũ gũtirĩ maĩ ma gũtherera na gũtirĩ njũĩ, tũngĩruta maĩ kũ? Ngai akĩũmba thĩ nĩ arorete maũndũ maya mothe, na tũmwĩtaga Ngai wa magegania. Maĩ marĩkia kũ run off mathiaga na thĩ, macoka mauma na thĩ macoka na igũrũ through evaporation kana precipitation, magaitĩka rĩngĩ ta mbura. Ũguo sako ya maĩ at any given time maĩ makoragwo o kuo. handũ fulani. Marĩ kuo, nĩ ithuĩ tũtamenyete harĩa Ĩni. marĩ. Rĩu maya matarĩ Haha. thĩinĩ wa rũĩ rĩ, hihi mena thĩ, either rũĩ na thĩ kana kĩndũ ta kĩu. Rĩu maĩ maya nĩ menjagwo na kĩndũ gĩtagwo borehole kana shallow well kana well o ĩrĩa twenjaga ya kitamaduni, ĩrĩa twenjaga na icembe ya athuri kũingĩra na bucket. Rĩu ici nĩcio njĩra imwe cia iria tũngĩetha maĩ nacio. Na nĩ ũndũ wa mathaa nguona nĩ tũkwenda tũhutie haha greenhouse. Arĩmi aingĩ nĩ tũkoretwo tũkĩmathomithia ũhoro wa greenhouse, na niĩ no nyende twarĩrĩrie ũhoro wa greenhouse na twarĩrĩrie mũno gũkorwo na ngata, ũrĩa tũkugĩte nyũmba itũ tũmĩkĩre ngata cia gũtega maĩ. Greenhouse ciĩna ngata cia gwĩtegera maĩ, na maĩ maya tũkũmahũthĩra atĩa? Greenhouse nĩ ũrĩmi wa kisasa na nĩ ũrĩmi ũrathiĩ andũ makĩũiyũkagia, maraũ embrace Nĩ ũrĩa ũramũkĩrwo na time njĩra nene. ĩrathiĩ. Na greenhouse, kĩndũ kĩa mbere, value nene ya mbere nĩ gũkorwo atĩ environment ĩrĩa ĩ thĩinĩ nĩ ĩhotaga gũteithia mũmera ume na kana ũteithĩke na njĩra optimumly, kana ũkahũthĩra rĩera rĩrĩa rĩ hau na ũkahota kũrĩ control. Ũcio nĩguo bata mũnene wa greenhouse. Otherwise ti Ti kũgirĩrĩria kũgirĩrĩria atĩ rĩera rĩera rĩtikaingĩre rĩtikaingĩre kũrĩa. Thĩinĩ. Tondũ hau nĩho arĩmi makoragwo makĩũrĩra. Nĩ atĩ marenda gũtega atĩ rĩera rĩtigakorwo rĩkĩingĩra, no ithuĩ tũrenda mũmera ũrĩa ũkũre ũrĩa wagĩrĩire. Ũkũre ũrĩa wagĩrĩire. Na nĩ ũndũ wa mathaa ngona ciũria nĩ nyingĩ, na he mũrĩmi ũranjũria tũngĩka atĩa tũnyitane ta gĩkundi, na hau noho ngwenda ũgwete hau ha kũnyitana ta ikundi nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra njĩra ici cia ũhũthĩri wa maĩ na itemi rĩa thirikari naho. Tũtanathi hau rĩ, he kĩndũ twariganĩrwo. Nĩ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa gutters na greenhouse. Waka greenhouse yaku ĩratega maĩ maingĩ mũno, ũguo hakikisha hena handũ ũramaiga. Ndũgakĩrwo tu greenhouse tondũ nĩ greenhouse. Tondũ Kamau nĩ arakĩirwo. Tondũ Kamau nĩ arakĩirwo. Tega maĩ, iga nĩgetha maĩ macio moe ũmahũthĩre ningĩ ũmacokie thĩinĩ o wa rĩngĩ. greenhouse. Na nĩ mũgũkorwo mũgĩthomithia arĩmi haha na ihenya na ihenya itemi rĩa thirikari, mbeũ njĩthĩ, na tũhutie tũngĩnyitana atĩa ta ikundi nĩ ũndũ wa mathaa. Kĩndũ kĩrĩa twĩtaga common interest groups, icio nĩcio cikũ drive economy ĩno to the next frontier. Thirikari nĩ ĩgeretie kũnyitithania andũ thĩinĩ wa ikundi, na njĩra ĩyo noyo ĩngĩhota kũruta mũrĩmi thĩna-inĩ. Na ithuĩ twĩ ta UNIDRIP nĩ tũheana, no tũgũteithie kana mwĩ ta gĩkundi mũngĩtwĩta mũkorwo na thĩna wa consultation, kana mwĩna kaũndũ mũrenda kũmenya kegiĩ maĩ, kegiĩ greenhouse, kegiĩ ũrĩmi ũyũ wa kisasa, na no tũteithĩrĩrie. Na ndĩrona nĩ kũingatwo ndĩraingatwo studio. Nĩ ngwenda ũmahe Facebook yanyu na namba iria mangĩmũnyita nacio nĩ ũndũ wa mũthenya ũngĩ mangĩmũbatara. Mũthikĩrĩria ũngĩenda gũtuona nĩ ũgũtũkora thĩinĩ wa Facebook page, twĩtagwo Unidrip Irrigation Systems. Ũngĩtũcaria nĩ ũgũtuona. Also nĩ tũrĩ na website ĩtagwo www www.unidripirrigationsystems.com. Na ndiũĩ kana no heane Ĩĩ, namba mahe ya namba na ihenya na ihenya. Namba yakwa ũngĩenda kũnginyĩra anytime nĩ 07281633 kana ndahĩtia, 0728163329. Na tũgacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka, na nĩ njũĩ ciĩrĩ ici ciothe tũtanahota gũcokia, na andũ othe marenda kũmũkinyĩra nĩ makũhota kũmũkinyĩra. Na mwĩroreri wakwa, nĩ ũndũ wa mathaa tũtinakorwo tũgĩcokia ciũria ciothe, na nĩkĩo ndamwĩtĩkĩria akũhe namba nĩgetha tũkorwo tũkĩmũnyita harĩa namba-inĩ yake na Facebook. Nĩ atwĩra nĩ Unit Drip Irrigation Systems, nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩka. Na niĩ nĩ kũrĩkia ngũrĩkia na uge witũ wa ũmũthĩ nĩ atĩ ta ũguo twerwo atĩ o itata nĩ ciringi, ta hũthĩra maĩ maku ũrĩa kwagĩrĩire na wone atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka. Njĩtagwo Mũciri FM Mũrĩmi Digital. Tũtigĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra tabarĩra-inĩ ĩno nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra hamwe ũrĩmi-inĩ witũ. Ũrorĩma gũkumia.